arehire thina hanini ri muthenya wa rucio ari kaundu tubangite nigetha tuhote gukorwo tukimunyitirira na muthuri uyu ti mundu wa kawaida ono hikine wa munene ri no inite na ni murata wa munene is a friend of the boss na ni tukugeria as much as possible tutigire ndo amunyitirira ona munene ni agwika ati kabisa na hiyo itakuwa mambo mzuri ni ndegwo kienda kugweta horo wa arami kuri ya Kieni Njoroge arauga ati arokire ku arakora arami ciakitwo gwakwo ni ria mbere gwa arami kuoneka Kieni ni ria mbere Kamau ni ngigira Kieni in 2013 gutiari kilomita one mwe ya arami farafara area yari ya arami ni yakumanyire igathira muiga igathira kiawara igathi Nyahururu area ngina yo ni yakuma Karatina igokira Marwa igathira Chaka igathi na Rumoro igathi kundu gwetagwo na Nyuki kugu ni ngigira ni ndoi wira wako wa mbere ni uriku ngambiriria na farafara ya arami ya kundu gwetagwo Karisheni ugathi kundu gwetagwo Munyo Luisoi ugachoka ugathi kundu gwetagwo Calculate ugathi kundu gwetagwo ukagira kundu gwetagwo Munyo ugachoka ukagira Kaburaine ugachoka ugathi kundu gwetagwo ugoka na Rumoro it's about 47 kilometers the other tarmac ndo ire ne farafara ya kuma Chaka ugathi nginya kundu gwetagwo Muiga na yo Kieni giki tondu wa sub county igire jura uga Kieni sub county Kieni ni constituency no re sub county igire kuko na ria twoerwo borithi ri tuyagirwo borithi maita meri ona ria twoerwo jeshi ri tuyagirwo jeshi maita meri ona ria twoerwo arutani ri tuyagirwo maita ki meri kuko nakyo Kieni giki igire ngiambiria farafara ya kuma andu hetagwo Kiawara kundu guguthie kundu gwetagwo Bereview Githura igathi Kiambogo igathi nginya na Irutia irege nayo kauma na Irutia igathira Karigo-ine igathira New City igathie kundu gwetagwo Laikipia mwaka wa Kieni na Laikipia kundu gwetagwo Ramuria irege nayo kauma Kiawara ikaikuruka nginya kundu gwetagwo Ramuria irege nayo ngimetha ya kuma na Rumoro guka kundu gwetagwo Ngerengiro kilomita 20 na kuma na Rumoro guka kundu gwetagwo Kieni Deire na kuma handu na very critical farafara ya kuma handu hetagwo Akanyagia uthie kinyo kundu gwetagwo Endrasha iria ngina utio riu Njoroge aragithireire farafara iria tweta nyoka ni yakuma Muiga igathi ya Boni Liro Karadi Endrasha Charity Watuka Farigo igathi kundu gwetagwo Kimunyuro igathi nginya kundu gwetagwo Kiawara we ukahotete ate gwetha fara icio na kendekie nigetha finally ngure cumulative ni farafara cigana riu iria tenda-ini as we talk iria try na president ni president kundu gwetagwo Kimahuri kundu gwetagwo Ndathi ni yakuma handu hetagwo Tagwa igathi handu hetagwo Biriri Mapema igathi Ndathi Junction Villa igathi Kimahuri igathi kundu gwetagwo Razo Jet igachoka kanyita ya Munyu iria ngikukwirite horo wayo mbere igachoka kama farafara gitagwo gia Chuma U-Road igathi nginya Bagurate ngia nyumba ya round nginya kundu gwetagwo Mulima Kenya farafara cia gwaka na cioi nginya Calculate guthie na Rumoru Girls no turekera rami kuma kundu gwetagwo Karudas guthie kundu gwetagwo Richardson Maragema turekera rami kugo maundu maya motheri ugigakora nguru metha-ini Kamauri mama nguru yo ni kuigirirwo niki ni mundu ni ndi mubunge wa kanana Kieni na ndini mubunge ura wanakorwo ari munene muno Kieni no ni undu wa wenyihia wakwa wa gukorongerwo mahaku na munene ri ni hotete guthia hari munene ngamwira munene Kieni ni giatigirirwo thutha na no nyende ututeithie utunyitirire ututeithie tondu Kieni ni ku production ya irio ikoragwo iri nyingi muno gitunguru kiuma Kieni waru ciuma Kieni na maundu macio mothe president agatunyitirira akamurutira wira ucio no nginya mundu enyihie ti right ya nyugwa kirofara ni right ya andu gwakirwo bara no tondu resources ikoragwo iri limited itigigana kundu guothe tondu nawe kwa Nyandarua ri ni twakeirwo to ceke riu guthiaga atiriri mutiketo kana ngari gwetagwo atiriri gutire gware nini ke mahuriaine irie kuhota na gutire yo ya Gerengi aya ungiarwo uguo mucere woitwo uguo gutire mukanye yo ya Gerengi iria ina mukanye irahota guikia na ihenya ri iyo niyo yaga ki iria nyingi uguo ri ndirenda kuga ate Kanini no uri mukanye uria munene no ni ahotete kuya nyingi gukira ri yake aya good riu ri horo wa BBI ndoni ukeria we mundu mukenu muno no ndo wa BBI kuhitoka no ndacoka ndaigua wira murito we mbere kwira Wanjikwa mehitukie ndacoka ndaigua kwa MC aria nyiri ageraregirwo ni umwe kana eri ati ni kurari na threats intimidation na maundu ta macio ta theri horo wega wa uhotani wa BBI nigetha tuthie undu ucio ngi mwashimiwa
kama utocho kio baraginyo ile president na former prime minister malonchire deto ya BBI ona bere malonchire deputy president narunake ahakuhe muno agitaru gitu kya Mount Kenya ni mathiurukire na makigweta ndeto cia kuga BBI no tijaga onetari rauma makigweta maundu maingi na makiuga BBI no ndiroka kurehe uthi wa nambere iroka kurehe horo wa kuonganirira ite iroka kurehe horo wa Raila gutuikanga ke iroka kurehe Uhuru gutuikanga ke kugo tukiambiriria ri twambiririe already ground iri poisoned muno nethukitio na niwe maheni ni mathiaga muno ukira ndeto ciama kugo ithuiri twambiririe guthie guthondeka mundu mwikire poison mwiri twathia kumuruta poison iyo mwiri na gwikira poison iyo koragwo iri kindu kihuthu no kuruta poison iyo kama u twambiririe turi andu anini muno aria marugamire na document ino ya BBI na tukitikira guthii nayo kuria mashinani guthii guteithia kwariria andu na kumera na muno tukiuga atiriri tondu document ino bere yethi kuria andu ri ikwambe thi kuria MCAs na before na MCA yabe yoerwo irore iko kindu gitagwo verification tugikuruka mashinani tukioya makiria ma irore milioni cigana 3 iria kilo verification ile iroka 3 no gatiba ri yugite irore milioni 1 koguo ngerwa ya mbere tugikatia mukiruga ngerwa ya keriri irari guthie kwariria MCAs tondu MCAs magiragire kuhitukia county assembly 24 ungirari wira wa tuhu na nikio twathire kuri MCAs president we mwenyewe akimaikaria thi akimeta mushemanio and especially akuria gitaru gitu akimoria atiriri in at random we gwaku MCA ri uthuritwo ni andu igana kururia ri by coincidence kururia MCA kururia na njira ni uri mwetari MCA kururia ri akigwa gwake ri ward yake ena makiria mandu 100,000 over 100,000 na ni MCA etagwo biashara ward biashara ward ero giriga ado giriga na ni MCA akirwo ri ugitua kuheana biashara ri yana gachigana munene ona ingithie muno ikinyaga 1,000 na magana maigana matano o haure president na akipika random on average basari yari 2,000 ithiete muno 3,000 we have records kudu na guku kudu kugita utidake kweta basari mundu umwe aheagwo basari ya 80,000 ithiete 100,000 fact oguko Kenya president yakimwera atiriri andu maruaga na matindekanaga niki andu matindekanaga ni undu wa kurwira utonga kana kuona mutirugamiriro wega BBI no ri iroka gukorwo igituiganania nigetha tariu constituency ya kundu gwitagwo Ruiruri ndikwe example ya kundu kungi kwambiria na ya Ruiruri iria ri na makiria ma andu 100,000 nirarugamirwo ni mubunge omwe ri na kule nakuo kundu gwitagwo ndigutindage gweta niku no ni no thitana ni kuikaine ri kwina ona ginya Ramu kwina mubunge wina andu 30,000 ri hena kihoto kweli ona riria twaingira kuria bunge ri mubunge wa andu 20,000 ri na mubunge wa andu 600,000 ri kura ciao ne ciganaine acha president yabiria ku unpack BBI na merethera benefits iria iguka ati we MCA uri itura riaku ni uri koragwo na milioni 20 at the least iria uri koragwo ugitwara waku ni undu wa barabara ni undu wa mai ni undu wa basari na maundu macio mangi ama explain ra wega ni no maugire wait a minute na ndeto cingitoroka kuheo cia muhai cia maheni ri kumbe irari ndeto cia maheni hau niho marugamire makiuga atiriri president agikokuru kindu kiego gitutigira ni equal representation na resources utunegere matura-ini ki maitu wakeri hari ndeto itindaga igicokerwo cia kindu gitagwo ati MCAs ni maheirwo kindu gitagwo ka grant ni marahakirwo ru mukenya na keroria makerwa atiriri na makerwa ati ni kuhakwo mahakirwo kamau niire ndi mubunge wa Kienire ndathurwo ri ndaheirwo milioni cigana 5 ngigura ngari na ndagurire ngari ya guthia mashinani chibo wa itura ria kwari ria na Rumoro ri chibo wa kwari ni ari nduthi assistant chief wa kwari ni ari kibikibi na hetwo kibikibio nigetha imuteithie gukorwo akiruta wira ni hetwo ngari nigetha ikorwo ikindeithia kuruta wira AI
ni ari ngari ya kumuteithia kuruta wira. MCAs kumo 2013 maturite mena kiriro nginya no ndumai na mucemanio na president in 2017 na president agitikira akimera niyo nani ndona gitumi kienywe mukoro mukifacilitatwo tondu riria waga kumugurira ngari ri then waga kumuhe mbeca cia kugura ngari ri ubataire gukorwo each and every county assembly ibataire gukorwo ina ngari o uria ma minister makorwo na ngari ri hakorwo na MCA hena ngari haria ina driver na ikiritwo ki maguta ne county kugu utire wada na wa mugongo no ikorwo ni coincidence ati mbeca ici iraingirire riu na umenye mbeca ici ni mahetwo tene o maingira ni maheirwo ire roni makirwo twetereire to validate etweke ni grantire whereby mwe mbeca iriko ici no in the process ni to make sure mbeca icio ni mweka atia macokirio ugo ndirenda kweheria njugi atiriri MCAs matinaikia ndeto ici matinaitukia ndeto ici ni undu wa gutuika ati roni rwao ni ruracenjirio ruratuika ki grant riu kiuria ni riri tondu mecire ni ma mwananchi wajikwarona ni mahaki marahakanirwo ri meci wajikwaroria atiriri ni MCA ni akio ya ngari ni itererwo milioni 2 we wajikuri maitu ri my sister ri my auntie ri eguteithika naki BBI no ri akareherwo BBI no ri tia guteithia kanini BBI no tia guteithia aria meiti-ini BBI no finally ni agutwara mbeca matura-ini mbeca ici ndakwira milioni 20 kana 30 cia MCA ri ti ciake ona hatire mbeca cia operations na watho wikiritwo haha in the BBI tita CDF nere andu mandikitwo aria makoragwo makioya mushara ni undu wa CDF mbeca ici cia 5% itire na operations icio ni mbeca ukarugama mugetwo mucemanio mukoga milioni 10 iguthie muradi wa mai milioni 10 iguthie gwaka thukuru ino milioni 10 iguthie gwaka kiwanja giki hatire mbeca cia rikaren koguo ri wajikuri at the end of the day the net beneficiary wa BBI ni wajiko wa keri kuria kurongererwo constituencies ri riria mubunge atwika ni ongererwo ri mubunge okaga na milioni 100 ria 35 mishara yake orera gwikire mathabu mahuthu kama umuthe tugire turoka nigetha twariende tuchara ruku neguo mubunge ri ari hawo milioni 1 mweri umwe ona ungecitara ginya na magoti no ungechiruta magoti ri ciuka 500 kana 400 ungechiruta magoti no tara ni milioni 1 mwaka ri agoro mbeca cigana milioni 12 okay constituency yo yakirietwo ri yoka na mbeca cigana ukugete 130 tari gwaku ne yago cigana ni 135 ri ungeruta milioni 12 ri ni mbeca cigana iria